Gwaka bara, twambire gwaka iria cira connect Kinangofu na kaunti iria ingĩ, Murang'a, Naivasha, Nakuru, kũndũ gũgwĩtwo gũthiũrũrũka Gĩtambuci ũguo. Nĩcio bara iria cirambĩte kũheo kipaumbele. Priority. Na harĩ na ĩngĩ nayo ĩrĩa tũrakire nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ kana nĩyo tũraka ona. In fact, president nĩ agoka Saturday, na nĩ ndageretie gũtindĩka barabara ĩyo mũno no tũkĩaga kũheo mbeca. Thirikari ĩyo ĩrarĩho tũraheirwo rita rĩrĩ bara ya engineer handũ hetagwo Big Nano, gũthiũrũrũka Tulaga na gũthiĩ gwa Shemu, Kĩanguyo, ĩgathiĩ ũguo ĩgathiũrũrũka Mũtarakwa, Kanyugĩ, Ciondo Road ũguo, kilomita 42 nĩ ring road ya Engineer Town, nĩgetha twambatĩrie Engineer Town ikĩrwo ĩtuĩke municipality, tondũ we are very intentional kũgĩa na physical planning njega ya Engineer Town, tondũ is the second largest town thĩinĩ wa Nyandarua County, na nĩ gataũni kanini hĩndĩ karakũra. Rĩu twĩna mũbango mwega rĩu wa kũhota gũka gũkaiga in perspective. Gakũre makĩria. Ĩ, gakũre makĩria. Eh. Rĩu ĩno ya Karangatha nĩ andũ aitũ etererai, nĩ mwĩ nĩ tũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩu, na nĩ njũĩ bara ĩyo ĩ ngoro-inĩ ya president, tondũ we mwene nĩ aririkanaga, tondũ nĩ anjũri na hii barabara hii tulikuwa tumeahidi watu pale kwa haraka. Rĩu ndĩrakĩmwĩra na no tũkamũririkania Saturday. Agoka ha Saturday? Saturday agoka kũhingũra bara ĩyo ĩyo ndakwĩra ya Big Nano, kũmĩ commission nĩgetha Yambie gwakwo. Yambie gwakwo. Na hena last parliament ndarĩ kamĩtĩ-inĩ ya defense and foreign relations again, na nĩ he mbeca tũhotete gũ kũhoya from jeshi, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mbeca kana projects mekaga cia civilian. So tũkĩheo mirioni 300 cia gwaka Engineer Hospital. Tũraka ward ya twin ward ĩna bed capacity ya marĩrĩ 300, na nĩyo nĩ akahingũrwo neyo. Tũcoke tũgĩe na thanksgiving, tondũ nĩ tũgĩte na PS for the first time kuma Kinangofu, PS Mbugua. Nĩ tũgakorwo na thanksgiving harĩa kĩharo kĩa Engineer Stadium. Mũthenya wa Jumamothi. Mũthenya wa Jumamothi. Good. Yeah. By the way, ndaigua gweta Labour ĩ, nĩ mheshimiwa ũrĩkũ witũ ũkoragwo kwa Labour, kwa kamĩtĩ ya Labour? Chairman wa Labour ni Eric Mushangi Karemba. Oh, Yeah. okay, Karemba. Yeah. Ah, wa kũrĩa Embu. Ĩ, wa Embu. Ah, good. Nĩ wekaga tondũ nĩ koretwo na maũndũ maingĩ mũno andũ ma Labour. Kũndũ andũ maraga kũrĩhwo mbia ciao, kũndũ andũ marutire wĩra. Ta rĩu harĩ ũmwe ũkoragwo kũrĩa Thĩka ũhũrĩire thimũ mũno, arengirwo guoko nĩ macini. Eh? Na nĩ etarĩirwo mathabu mothe na akĩrwo mbeca iria abatiĩ kũrĩhwo, na ndarĩ arĩhwo mbeca ciake. Rĩu nĩ akoretwo akĩnjũria ũrĩa ingĩmũteithia. Oh, sorry. Ah, thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnjĩra nĩ mheshimiwa. Nĩ Mheshimiwa Karemba. Karemba nĩ twaragia nake na ngwĩciria ingĩkĩmũkinyĩria ũhoro ũcio no wateithio handũ. Nĩ egũteithia. Good. Ah, nĩ wagomanirie thitima Kinangobu? Thitima nĩ challenge ĩngĩ ndĩrĩ yagomana, no nĩ tũrutĩte o wĩra we, no still remains one of the biggest issues. Twĩna thĩna mũnene mũno mũno na thitima. Nĩ twarĩtie na president, tũkamwĩra nĩ tũrenda atũhe affirmative fund, nĩgetha Nyandarua na Kinangofu especially tũheo mbeca cigũtũma kũgĩe na some level ya quality na matũra marĩa mangĩ. Nĩ tũkoretwo twĩ thutha mũno, tondũ tũheagwo mbeca ciganaine na kũrĩa kũngĩ, na gwitũ gũtiarĩ thitima. Gwitũ ĩkĩrĩtwo hĩndĩ ya President Uhuru na bit hĩndĩ ya President Kibaki. Gũtiarĩ thitima completely. Rĩu tũngĩthiĩ tũkĩheagwo ũndũ ũiganaine na andũ arĩa marĩ, ũgakora ithuĩ no tũrĩ o thutha in comparison to Kiambu na Murang'a na Nyĩrĩ na Kirinyaga, yani counties cia Mount Kenya. Nyandarua nĩyo ĩ thutha mũno. President nĩ atwĩrĩire nĩ megwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa budget specifically for Nyandarua, ikorwo ĩ special fund ya affirmative. So we are still waiting to see that happens. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ, korwo mbeca nĩ mheshimiwa ũheanaga, gwatuĩka atĩ nĩwe wĩ nacio, Kinangobu hatirĩ andũ atangĩrĩ thitima, tondũ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, that is home. No rĩu twĩrĩgagĩra mbeca iria twagaĩrwo mirioni 10, ĩngĩ icio nĩ project igĩrĩ tu. Mbeca ciathira, rĩu tweterere ningĩ next year. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ mawĩra mau magĩkururia ma thitima. But I hope, tondũ President William Ruto nĩ so conversant na maũndũ maya ma thitima. In fact, ndirikanaga last time when he was the deputy president, aragia ũhoro wa kuga tuthiĩ na mbere na kuunganisha thitima, na nĩwe warehire ũhoro wa last mile when he was the deputy president. Niwe wapushire issue ya last mile kũrĩa guothe kwĩna transformer to make sure atĩ nĩ cia maximize nĩgetha as many people maheo. So really it is something that is in his heart na nĩ njũĩ nĩ egwĩtũteithia nĩgetha na tũkĩachieve ũguo. Thengiũ mũcimo kwenya na ngwĩciria Wangũi wa Gĩthae arĩ gĩtei nĩ iganĩra na anja tondũ nĩ ũmwe wa arĩa mekũragia issue. mĩbango ya thitima. Mama Brian from Koinange. Ĩĩ, wa ĩĩ, Mama Brian ndĩmũĩ. Akũgeithia ĩĩ. Twathomaga kanitha ũmwe kũrĩa Werũ. Nĩ wa mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ wa Mũkawa. Ĩĩ, kanitha wa mũndũ kĩũmbe. Ĩĩ, ti wa mũndũ kĩũmbe, ti ta wa Mackenzie. Oh. Aca, aca, aca. Tĩu niĩ ndĩnaguo na kanitha ya mũndũ kĩũmbe. Okay. Ya tatwĩre atĩrĩ mheshimiwa, message imwe ci haha nĩ cia andũ gũkaya matirĩ na mbia. Nĩ maũndũ marĩkũ mũgwĩka mũrĩ atongoria aitũ, andũ twathurire twĩkĩre mbeca mũhuko, tondũ twarie mamuhesh ndĩronire tũrarĩhaga na Njoroge ira. Cukari ũrendio anga 400 rĩu. Ĩĩ, kiro 2 213. Mũtu nĩ mwatwĩrire atĩ nĩ ũkũgwa, ndũrĩ wagwa. Ũraingĩra nduka na ciringi 1000 ũkarigwo wagũra kĩ. Ĩĩ, 1000 ya 2017 nĩ 500 rĩu. Ma ĩ nĩkĩ maica magire Nĩ goro ũguo? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkĩkĩte na ti gũkũ, reke nĩ tondũ nĩ wega ndũĩ twĩragwo atĩrĩ ũtaumagaraga mũndũ augaga no nyina ũĩ kũruga. Thĩna ũyũ ũrona wa inflation wĩ thĩ yothe. Last week ndacokire bũrũri-inĩ on Thursday, ndarĩ US. A friend of mine ũikaraga kũu akĩnjĩra atĩrĩ gũkũ maica maritũhĩte tondũ maĩ cuba tũragũra $2, rĩu tũragũra $4. Cio nĩ 400 ma kĩndũ Nĩ ciake. Nĩ kĩndũ ciringi ĩ, tondũ okay, of course kũu Kwĩra rĩu dollar 5. Tondũ nĩ kĩrĩ very strong. Rĩu ũkona there is a doubling ya prices, and actually it's all over the world tondũ gũkoretwo dollar nĩ I mean, the world economy nĩ yathũkire nĩ ũndũ wa mbara ya Russia. That is number one. Climate change nĩ another serious issue, nĩkĩo ũraigua ĩkĩ-addresswo nĩ thĩ yothe. Then the other issue nĩ there is war, there is climate change, and of course rĩu ĩgatũma rĩu ĩgakĩpush prices cia fuel cigathiĩ igũrũ na many other factors rĩu iria tũngĩkiuga local. Rĩu gũkũ gwitũ no tũkiuge partly nĩ tondũ wa maũndũ mau, then na tũgakĩongerera ningĩ thĩna ũngĩ wa mathirĩ. So it is quite an issue. No ũndũ ũmwe niĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ, na especially njarie ta mũndũ wa Kĩnangobu, ũndũ ũmwe ũrangenia mũno, iria Kĩnangobu the last 5 years tũratũra twendagia between ciringi 19 nginya ciringi 30, na nĩ wega tũkarora maũndũ marĩa positive. Kuma harĩa President Ruto oire ũthamaki, iria o rĩu the same milk rita ĩmwe tũramĩendia ciringi 52. You can ask anybody from Kinangop, 52 shillings. Kuma rĩrĩa niĩ ndĩũĩ ndirĩ ndaigua iria rĩkinyĩtie ona ciringi 45. So harĩ o tũmaũndũ twega twĩho. Ta rĩu tũngĩambĩrĩria, tondũ nĩ tũrambia aggregation centers na cia kuga atĩ irio citũ twacirĩma, tũka grade iria ingĩ tũgaciga in cold storages ũguo. It is just a matter of time andũ aitũ igue nĩ magĩa na mbeca. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathuragwo 2017 nderaga andũ ũhoro wa industrialization na ngamera tiga gwĩciria ũhoro wa iganda nene. Twarĩma waru, handũ ha gũcitwara thoko ciothe o rita rĩmwe, reke tũcige thĩinĩ wa cold storage. Hĩndĩ ĩrĩa season yathira tũgacitwaraga thoko kahora kahora kahora, gũtirĩ tũtagakorwo na mbeca. Thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene ta especially farmers ya gwitũ nĩ atĩ marĩmaga ciothe cigathiĩ thoko, ciathiĩ thoko cigakoranĩrĩra, rĩu bei ĩgathũka, andũ magakorwo marutwo wĩra wa tũhũ. Ũguo there is something that the government is really doing, na andũ metĩkĩre atĩrĩrĩ, it takes time maũndũ maya gwĩkĩka. Kuga nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, gwĩka nakuo nĩ gũtĩkaga time. Na heanaga example ya mũndũ ahikania, you promise your wife maũndũ maingĩ mũno, nĩ ndakũhikia, tũkũgĩa twana tũtano, nĩ tũkũgũra, nĩ ngakũgũrĩra nyũmba na ngari na kĩ, ciana citũ igathomera cukuru na kĩ na kĩ. No mũtingĩhikania mwaka wa mbere mũndũ akũria ciana ithano ciha, tondũ no mũhaka ũgĩe ka mbere ũguo. It is a process until such a time rĩu gũtuĩke nĩ kwagacĩra. But I'm grateful atĩ he maũndũ marekĩka ma mũthingi megũteithĩrĩria rũciũ Aya, rwitũ. Nĩ ngũtongoria andũ aya gweterera. Ngũmatongoria tweterere. Wa mũico mheshimiwa, ũkiugaga ũhoro nĩ ũgathiĩ NDC Monday Bomas, kũrĩa Bomas of Kenya, NDC ĩrĩa ĩtanĩtwo Gũtirĩ ya Jubilee. Gũtirĩ na NDC ya Jubilee. Ĩyo ĩtanĩtwo atĩ rĩtwa rĩa Jubilee gũtirĩ kĩndũ ta kĩa mũthemba ta ũcio. Na anyway, Bomas ũrĩa mandĩkĩte marũa makauga there is no space, gũtirĩ na space ya gwĩkĩrwo mũcemanio kũu, korwo ti wa Jubilee. Mũcemanio ũcio ũrĩa rĩu gwĩkĩrwo kũu, tondũ ti wa Jubilee definitely. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩacemanirie na NEC ĩkiuga gũtirĩ NDC ĩtanĩtwo. Ũguo mũcemanio ũcio ũngĩthiĩ akorwo wĩkuo no wa mũndũ kĩũmbe, na tondũ rĩu ndũgagĩkorwo Bomas tokorwo nĩ megũgĩcenjia venue. Na anyway, NDC ta rĩu ũngĩcenjia venue, watho nĩ atĩ ũheane notice ĩngĩ ningĩ ya 21 days. Ũguo akorwo venue ĩrĩa yatangathĩtwo nĩ Bomas nĩguo akorwo nĩ NDC, ona gũtuĩka tio, mabatiĩ kwandĩka another notice mauge rĩu nĩ twa tondũ ĩyo nĩ yaga another 21 days, tũrathiĩ gũcemania kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa kana kũndũ gũgwĩtwo ũrĩa gũgwĩtwo. That is the law. Ũguo tondũ rĩu space ĩyo ndĩrĩ ho, rĩu nĩ mandĩke kũrĩa kũngĩ makenda gũcemania kana magĩcemanie tu, tondũ ũcio wa ũcio ũgakorwo arĩ o kamũkũnji. NDC ya Jubilee nĩ gũtangathwo nĩ National Executive Committee, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Thengiũ mũno, thengiũ Nĩ mũno. Reke njokie ngatho tu. Cokia. Njokeria andũ aitũ a Kinangop ngatho. Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ kũhe mweke wa kũmũtungatĩra. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra, tũcenjie Kinangop witũ, ciana citũ cithome, twake mabarabara, twĩkĩre thitima. College itũ ya KMTC nĩ twahingũrire, nĩ njũĩ president tũkamũhe ũhoro wayo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmĩaka. Finally, mũkaumĩra kwa ũingĩ mũthenya wa Saturday, mũke mwamũkĩre president witũ na deputy president Rigathĩ wa Gachagua, na nĩgetha tũcokerie mwathani witũ ngatho. Asante. Asante, thengiũ mũno, Mheshimiwa Konya Thuku, mũmbunge wa Kinangofu kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua, na akoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri, maũndũ ma intelligence na maũndũ ma nja ya bũrũri, ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũrora mathirĩ marĩa twĩnamo twĩ ta bũrũri. Niĩ ndithiĩte tondũ no niĩ ngũcoka haha ona twamba gũikĩria na tũcanjamũke o hanini. Twĩna ndagĩtarĩ Njoki Fernandez. Ndagĩtarĩ Njoki Fernandez nĩ gynecologist, na nĩ nĩngũkorwo ngĩmũria ciũria. Na ũkĩmũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũthondekaga arũme etagwo atĩa? Gynecologist nĩ wa atumia. Ĩ wa arũme etagwo atĩa? Nĩ ngũgeria mũno. Ndindĩke nderetie tondũ wa gĩthĩnji he handũ amba gũthiĩ gũkunda gacũrũ.